Mwireri wa Kameme TV gatho cia mwanya ni undu wa gukorwo cagurite muthigi wa ruriri ni muthenya ungi wa mwambiririo hani hare tukorwo tukinyitanira nawe thiini wa tabarira wendete ya Mathaga Maitu tukorwo tukimurika andu aria merutire kwagirithia miturire ya aria angi ti muno makorwo makigunikao no niguo gutigirira ona andu acio angi ni mabambatira na ni makinyaniria iroto iria makoragwo nacio. Muthenya wa umuthi tukorwo na ithaga ria mwanya ambiriria ari muiritu wa wira akiyaka agikinya hari akinyire agicoka ndariganire agicokera ari ange makoragwo thutha akagerio nao kumoya niguo miturire yao ikorwo ikiiganira kana ikorwo igikinya haria andu acio mangiera. Tukorwo tukinyitanira na Roseoliet Wanjiru Prt niwe mwambiriria wa People's Builder agitutariria maingi ma maria akoretwo agika. Gatho cia mwanya na karibu sana. Asante. Na obetwambiririe na ritwa ni iritu tambo tuthathaurire hihi kana riri no ndu rirauga. Ritwa riakwa njitagwo Roseoliet Wanjiru Prt. Initially ndabatithĩtio Rose ngiongerera Oliet. Niki? Oliet ni tundu turia ndamenyire tukoragwo thiini wakwa. Ni O stand for optimistic, L stand for loyal, I stand for intelligent, E stand for eager, and T stand for talented. Ukiongerera? Maundu maria makoragwo thiini wakwa. Yes. Prt ni muthuri. Gatho cia mwanya hihi no tutaririe waciarirwo ku? Ni ndaciarirwo Kirinyaga County. Itura ritagwo kia Mutugu ari 70s. Yes. Rugano rwaku kiambiria ciaria kuma hanaga atia? Ni ndaciarwo ri mwana munini ndwe ndamenyaga environment tondu ni munini ni toddler. No riu wakura ni ugukora mucii wina baba wina mami wina jirani wina sisters and brothers. Twari aingi tondu ni ndakorire baba kwina ciana ingi. The second born, no, my father duari na atumia eri. Ngikora twana tuingi twitu na tugithoma gukura hamwe tutio ici ti citu. We tuwe ni brother na my sisters. Miturire yari miritu muno. Twashiaga almost everything. Nginya iratu, nguo, irio. Tuto amenyerete kuriaga hamwe. Ciare nyingi cia kuria kana hihi kwari na moritu ni ciagaga rimwe? Tondu ni cia mugunda ri ni ciana cie nini itiwe quality ya irio. Tariu uria ithuĩ tugaga quality ya irio ni protein, carbohydrates na vitamins. Bora mwana igirwo gikima hau na iria. Sawa kana githeri na marenge sawa. Kuguo ni kwaga quality ya irio no ni twahunaga. Gakwo ni irio urahuna sometimes ria twina magetha maiganu. No baba ni aguraga nyama every Friday. Emwe piece emwe gatinano maita meri uguo ni mami na mami ucio ungi. No ndu cio ndonaga we bata tondu ni wa marehaga hamwe. Githomo nakio giaku kihanaga atia? Githomo ndathomire ota ciana iria ingi primary hau haitu itagwo Gitumba primary. Hindi ni twarihaga activity fees rimwe kaga tukaingatwo. My dad tu encourageaga muno ota kuona ni ona chance ya mundu wa kureithia. Gathie kureithia ng'ombe kana ukerwo wambe uthio rimera inigire cia kahua ni egwiciria kana ni ugacoka cukuru ucio. Ni ndathomire na ngika standard 8 ya keri 1988 na ngithie Karoti Girls in Kirinyaga County still ngirikia 91 na ndarikia form 4 riu muturire ni warituhire muno tondu ndendaga gutuika muthigari. My dad age promise ni gutuika muthigari no da push ri ohoro ucio na ni ndambiririe kuruta mawira ku mucii guteithia ku mucii kureithia ukama gutwara iria kurima na ni ndaikaraga na twana twa my step mother turia ndaroraga mahinda maingi no ni ndakinyire handu nie nginoga tondu ni ndonire ni wira utari na umithio. Ucie kindu urona ndirarihwo ona most essential commodity muiritu angienda ndionaga tondu ni twari na nduka riu mami ucio ngi niwe waikaraga nduka-ini actually wa gatatu ti wa keri riu na ni ndakorirwo na ihinda iritu muno tondu ni ndaroraga ciana iria nini ku my brothers aria nini na my sisters ona o quality ya muturire wao yari onditu muno. Actually ne kura ndorire muci ukorothie ku ndakorire mundu wokite kuona cucu wao wari muthigari wa prisons ngimwira wa challenges ira ndina cio akinjira thie ku prisons njurie wira wa uthigari ngira mami anjethere fair na mami akinjethera fair
ciringi 70 endirie mbembe na nguku niguo cigane ngithie na bathi yetagwo Sungarako yari ya kuu gwitu kiroko tene ngithie kijiga Ruiru ngifollow instructions yo nderetwo the prisons ngithie ngikora commandant walk very majestically nyinde a lot of confidence tiro wabicita ngingira ginya guku Nairobi any office I can get in there itoe mundu kana njui nie no nguingira I am unstoppable no nducio ndio kuria umite tondu ona guthie hau gate-ini kwaria na thigari gucira ndenda guthie kuona commandant makijitikiria thie ndimuone na ni gwatuikire gutirari kurutwo atumia that particular year na nindaiguire ngoro yakwa yacucika muno tondu nindarigagwo nguthie ku thutha-ini ndamwirire akorwo kwina wira ona wa maid akinjethere wira na ni hari mutumia utari na house girl akimwita mutumia agiuka na mwana na tukiaria na ngikiandikwo wira 400 shillings a month wakurora mwana riu wakurora kakana na ngitwarwo seniors quarters kuria ndacenjirie miturire ya muciĩ ucio riu ndikuinuka gicagi ni ndacenjia miturire ya andu acio kuria kunyua kwihumba ngeje kuruga irio faririre I'm a very good cook ona umuthi ona ratakwa aria marerorera ni moi na nindathomete science in home science in Karoti Girls and I did very well in home science riu nindarugaga irio njega muno nginya ciana igakenaga ciana ikiuma cukuru ngakoragwo njikite tundu ngurani na noguo ngienda kwaririo na muthikiriria urathikiriria ona muiritu we muci urathikiriria ngeria gucenjia ni wega gu consult mwene muci ndugagicenjie maundu one tora subpass tondu riu guthondeka tatu mandathire twana tukiuma thukuru tuone kanyamu ga kuria ri nwe ti uru I think ona mutumia wa muci no wakene gucenjie micetere ya irio handu gutukanagia macakura mareto macakura magoka banga ni ukavanga tuthukuma tukima ndongiregwo bange thiku igire ndongiregwo tondu muthuri aikwa amenyerete macakura ri ucoke umurehere ri rokira mutumia utarenda improvement muciini wake tondu gakima kau ni ukubanga wega na gathani woke in style tunyama haha tuboga haha utinie kinyanya wigirire hau iguru soke twari na ga train style na mai ndoragio weka uguo we ndioragio makenaga muno warucio wira ucio mahinda miaka igana hihi wira ucio miaka 3 muci umwe kana ni muci umwe one home na ne kuma ndaumire kuu mona ndi mwega muno makinjethera wira mwegega wira uriku wa gutuma mattresses covers in superform na ndatumaga ngikaraga kwao na kiroko itanathie ndokiraga ngambanga hura nguo ngathondeka breakfast ngahaririria ciana tukaumania nacio tugathie thukuru hwaini magicoka twarikia wira nie ndi mucii ni ndaikarire ndi mwandike ndio ku tondekete home science ni tuonetio gutuma cukuru so koguo challenges ndari nacio macini ile ya Karoti Girls yari manual riu no yari ya thitima no ni undu wa maitho ti wa ruthiomi indonio ne na ngimenya no riu twarihagwo per piece 1 shilling and 75 cents no ni kwari na 50 shillings per day waga gukinya target which was more than the 400 to ndanaga riu 1500 muthenya umwe ngiruga hwaini ngiona karatathi kena advert ya Kenito Solars ndari Karoti Girls nindekaga talks ya physics science talks na ndathia up to Kenya Science Teachers College gathie go present our county that time it was a province district ona nithiete go represent Central Province in my early years in secondary school riu manumegi science riu ngiona kagatheti gakuru kohete nyama ngiona kandikitwo Kenito Solar ni marenda engineer ngiuga no hure thimu njurie wira makioya ngimera ndietha wira makinjira wira ngatheti yo ni nguru ni ya tene ngimera no munyonere wira ungi makiuga no njuke njika interview makinjirira ndathire na ngiuria wira na ngiona ngiro riu ni gutuika tea girl na office messenger na cleaner for 4500 indo no iroka no ndirahaica kimanio ringenda kuga ni determination na andu kwaga gukorwo me comfortable where they are. You need to look around and see what other opportunities are there. Andu ni matuikaga very comfortable
ukona mundu areka undu umwe for many years na ti undu mwega muno ati urarehe mbeca nyingi muno na kwina opportunities na no ugerie kumwira ungegeria gwika o uri no wonage income ingi kugu ni kuhuthira environment ira iho uka think out of the box no na riu nie ni nguona ngatheti yo ngeciria uri ingietha wira na ndonire wira wa 45 na yo ndathie kuo I changed the office mari ya mugate na bata gicenjia ngeje kuruga tu pancakes ngeje kuruga tumandathi kiroko ngithie githaka kiari hau ngipikaga mahua ngoka ngekira flower face ya muthungu wari my boss wetagwo Sylvia Borachino. The office was good, everybody want my tea na muiretu urari kuo ni ararugaga cai no it's something different. Durari na chama toyo woka. Duri na chama ugu. Muthenya uri itari kuo ri the following day doka ri ukona mago Rose yesterday tea was not very good. Umuthi ni tugo catch up na ira. Na nindathire uguo ngiaje gutuma mawabici-ini. Rĩrĩa gutuma mawabici-ini Kimani nindanjiririe gwiciria uhoro uria ni ngihota kuruta wira nginya mawabici-ini macio. Tukwamba gutigira hanini tucoke tugicokeria riu tutaririe thabari yaku ya haha hangi wa kinya nginya watuika mundu wa guteithia andu angi niguo mehote gukinyaniria iroto ciao. Mwirero wa Kameme TV tukwamba guthumura hanini ni tabarira ya Mathaga Maitu na muthenya wa umuthi tunyitanire na Roseoliet Wanjiru Prt agitutariria maingi mamwigie na thabari yake ya muturire.